Betami ikoragwo Birika Town. Birika Town. It is on your way to Kisinya. Kisinya, Otakinyete Isinya re. Negorega town igetagwo Birika. Ni Birika Town. Na kujoka agikausera muguri murata wako gwitwo wala binwara. Hare kasi la wasta. Nejoka ka hau muno, tugakihuruka ngakahekirira 1 2 to negoragwo demo dorete ruthiumi rwa githuri muno makiria. Ogo nejoka gucera na hau uguo. Ta njira atiriri, Betami yanjiririo. Betami yanjiririe 2018. Eni na yale na purpose ya guteithia andu aria matumiraga dawa cia kulevya. Todo it has been on the rise. Na dawa hizi cia kulevya ni ira affect on a mental health. Muno ya BOJA. Todo ni marekora aigi makingira into drugs. Eni todo unknowingly. Some are, mostly it's knowingly. But eventually ugekora ni ukinyete into addiction. No ukiambia gutumira ri gutire mundu wambagia gutumira keira ni gukinya ginya addiction. Wikoraga ni ukinyire into addiction. Tajira atiriri kezia. Yes. Ukimenya atari ni twikira addict. Totari ni tona taru mtaani anakera magushia fagi. Wakora ni anakia shukuru, anakia college, universities, and I don't know where the rings started beating us. Todo tonaigoro campus isio. Wakora taru digotida gicigweta no le to igeci goko Nairobi. Wakora the students nio maragora fagi makiria, nio marametomira makiria. Na maketara indo ingi mametaga cookies. Those what weed cookies. Yes, na matunda matukanagia magathondeka juice na mai magakekio mena fagi we mwiritu akothi cukuru wega but unknowingly we duramenya mutu munya igirire maundu ni ma drugs na rĩngĩ we aigira atekumenya na igire makemeta gika gitwo fruit punch na rĩngĩ na mai ma fagi ena mwana kera ndora handu ni student kogo ndona akitikia ndio kumaleta leo maundu maingi sana mundu e campus re mundu ni akoragwo na freedom tondu we high school re no menya ni uhingeirwo we muri boarding utire na time ya ku experiment leo unaona we campus kana we university kana college re mundu ena freedom mundu ena freedom of choice ni ego choose what to do what not to do na maige tondu mundu ni akorwo ahingiriirio ri nyumba muciari nderenda utinde ugithie no riu ni umire we tuge JQuat ni uthire KU ni uthire Moi ni uthire okurio ri riu mwana uyu ri kana tuge mbeo njithĩ no ri ndari hakuhi na muciari kiu ni kindu kia mbere so you are free to experiment in everything that Yo ndio koragwo starting point we experiment tondu ni ukoragwo curious ni ndironire murata wakwa anywa njohi na ndironire akenerera ona ni no nyende kuigwa uguo igwire riu freedom ino ri ni gukorwo na parties nyingi tondu riu you're living your life housewarming matari houses they don't have houses na madia with housewarming ukariwa wapobora ni kwa housewarming housewarming ina mugekora mwipate na pata ici ni gukoragwo na njohi ni gukoragwo na vagi ni gukoragwo ocio urauga weed cookies ni gukoragwo na shisha there are so many drugs ona ni gukoragwo nginya na pills ile cia madare kana to cia madare no ando masi ile cia madare ko ni pills igetiga o thaigisho cia madare ni kuri ingi drugs ta ecstasy iria to ando matumagira do ecstasy yetagwo ecstasy the drug it's a pill na ni yawe riko papa yayo ni riko kuchangamsha mtu ugakenerera ugakorwo highness adu ko me abuse manami abuse the main purpose ya dawa guthondeka koragwo iri riko ni ya guthondeka ki dawa ici ta ecstasy ri itumagirwo guthondeka andu meciria but people abuse them magacitumira uria utagirire ona tuge ta piriton hindio ngine ndoririo horo wa piriton do you know piriton you can abuse it piriton ni tigo kama mundu kama ile tuchikora mundu akigandana kamwe no kwi mundu umenyerete piriton ndangikoma atanywete piriton na umundu uyu ni akorwo addicted ginya akanywa piriton ithatu niguo akome adekorwo ni nginywa kamwe ndina homa na iguigua dizziness, drowsiness,
Ile Kimani yaliende yo, ndio kwa position urarega. Ni urarega kinya ngoga, ni unogereire. Mundu uyu ri amesonga kwa hiyo stage ya mpaka akafika kwa addiction. Ginya leo akanywa ginya itatu. Na leo anaona torotuka na nini? Aone toro. Tajira atiriri ukimenya atiri ni nagwetera hena ndawa tanagwetera ari ndio ko huteiria wajira andu ni abuse again na koragwo ya tare ya homa ikoragwo na gacuba ni ngukwiraga codeine itago codeine na uri ndawa yake codeine ni ndawa itumagirwo ikoragwo ikiritwo thiini wa ndawa cia homa ni syrup syrup-ini karia andu manyuaga syrup kau gateithagia mundu kuna pain tondu mundu ina homa ni wigua kiruo mwiri ni uraigua wina ruo ni tumagirwo ona uteithia mundu na gukoma ugakoma wega niguo ndawa ikirute wira thiini waku no riu andu thikũ ici ri they are abusing codeine tondu ni maramenya ina this effect ta ni kuheraga drowsiness o ugo gukoma ni ukomaga wega ta mwana ugakoma piu ukaigua ndurario ni mutwe tondu homa ni ugaginya na kurio ni mutwe only for a period of certain period of time kanya muka gwagirwo kunywa thikũ ta ithano guo no ni mundu uyu ratumira as a mundu ra abuse ri akanywa hothe kaika mwa basi kana kanya muka ukauma roughly 400 shillings or 300 itavite muno but riu ginya andu ni mamenyete ni ra abuse wo na specifically ino yandikitwo ni korwo yandikitwo with codeine riu mundu ona inaanza mpaka kuuzwa chini ya maji ona mundu no amigure 3,000 gashifa kwa prescription kakora mililita igana 100 ml 3,000 ona 2,500 na kawaida imaga magana mana when it is prescribed ya toroke kwa abuse makende yogoro tondu mundu uyu ona mundu uyu ri ndari na prescription tondu ndawa ici no nginya wandikirwo ni ndagitari no mundu uyu ri aramitumira na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire na ona njira ĩrĩa aratumira kumigura ri ti ĩrĩa yagĩrĩire nona riu arathia agacaria in risky places akenderio na nikio mundu uyu aramwenderia nginya goro tondu nona ndari na prescription ndonete ndagitari ona ndathiĩte pharmacy kumigira tajira atiriri ukimenya atĩ no wakinya to a level ogiga riu mundu ucio ni addict kindu kia mbere ri niguo menye mundu ni akinya into addiction ri mundu uyu hakiri yake iciragia tu around drugs kogo twana kamtani mokirite thaa 10 kiroko thaa 11 betreire wasanga kuhingurwo hiyo ni sign imwe ya addiction baisa mara remove around the drug ili kia mbere mundu uyu nake atumira drug ino ri ndari na control tene ado ona abukaito mathia aingira bari no anywe njohi igire na aume mundu uyu ginya kirabu kihikirwo ndari arauma ku no aranywa mundu uyu thigara ekugucia pakiti tai ithatu uguo ndari araigua atige nona mundu uyu ndari na control tondu akiambia ri agucagia thigara imwe akiambia anywaga njohi tuge suvaga ile quota na akainuka quota mzinga ama anakunywa tot wale wa mzinga ndio wako sasa hivi niko jiko makiuga sisi wa mzinga ndio tuko ni mauga guo kogo ukiona ati ndungihota guthii wira utanyuite umenye we addict ni ukinyete into ana gukorwo ana addict level tukinyete tuge for example Gikuyu uri tondu agikone jene nginyanaga mahotereirio muno ona airetu taru ona koire hado thiya ukona atumia na airetu meterire canga kuhingurwo adaci mundu cida gutundu angihota gwika ate no nginya abe anywe hanini nigetha acoke athi haria kiruta kibarwa getha kuoria tiriri how bad is the situation is really bad tondu riri mundu uyu ri wira nderuta ona performance yake ri wira ini is not to it to fulfill hizo duties zake mundu uyu nyumba ini ona dara ogo ni muthuri dara fulfill his duties as a father or as a husband gina mwana da kulima ona ndangirima
todo ona coordination todo drugs ne affectaga meciria how you are behaving and how you are feeling mundu uyu nginya ciana ri ndaramenyania ona no muri mwana waku e class ki ona ndoi todo ndari na time ya go spend nginya na ciana ciake yakinya nginya cukuru ri ona mwanu tuwe andu aya a campus kana o aria mathia cukuru mundu uyu nginya ndari na time ya go attend class todo maybe ananas a hangover no ndagomero ndagitari umurauga uria we arindira maisha make na uria maisha make mathukite e campus ndio ndo akonyo todo a leading student uria watukaga ati how a leading medicine student ruined his life with alcohol ati uria ndathia kirathi ndugithikira we okira kiroko agathie kiria haria apahi kira mathi agakou agathie kunyua nginya utuku todo mwiri ni uramusukuma todo nao mwiri waku ri ni umenyerete now you develop craving urges cia kwenda gutinda ugitumira na ukira uguo ndirauga kindu kia mbere ureciria ni drugs mundu uyu ni enda kwihitha hitha muno ndari ti mundu straightforward nego hathi wakora ageka indo ciake kana ena njohi ikwenda kuhithaitha secrecy, a lot of secrecy. Then kindu saini ge yako menya ni kinyete haraihu muno ri mundu uyu nginya personal hygiene or personal appearance utheru hatiri mundu uyu ndenda mai gucenjia guo iria ekirire mande no cio ugukora nayo sande mundu uyu ndari utheru ona magego matikinyaga mundu uyu angigwikira nikigituma tondu riri you are not bothered with how you look tondu drugs irakwira you are okay and you're not okay. You are okay. Yes, addiction is the only disease that tells you or makes you believe that you are okay when in life or in reality you're okay. Wanyita. Mundu uyu nginya relationships yake nginya mucie matikoragwo very close. Tondu mundu uyu ni ekumahenia niguo agie mbeca cia kugura ki dawa ici kana njohi. Mundu uyu nginya ni ekumaiyira. Tondu no menya wira ine ndara perform wega ni eguvutwo wira kana atige wira so mundu no nginya sai another source of income kana mbeca hari thia akona mbeca nigetha akahota kugura drugs and they are expensive of course. Yeah, addiction is very expensive tondu mundu ona ungimutarira thiku imwe tu utare anywe njohi tuge ni mundu nyua njohi mundu nyua ugusagia vangi na ndo njohi ndo wagithingirira mundu Toto hito. Ale kuna kilo nane makuda. Na festive season. Festive season ndio kwanza ni guadu maingira muno into alcoholism into drugs in general. To ina ndo koro high na ndo namba cia kuigana. Wakora johi ni magana meri shufe mwe na fagi ni 50 mugo gotomwe. Kogo kona kufakura fagi. Ona mera. Ogati ugo umenyereta. Ona mera kabagi ni hari ga 50. Uko ona kavathie gitanu mera kana jaba. Ona ni maundu maingi. Mundu uyu ri ogo gugaga ni ekuia kana athie ginya kwendia indo ciake. Ni gukoragwo akigutire TV ni endirie. Gutire kini yani akambia kwendia niguo agieki mbeca. Na andu ginya ni mametaga rock bottom. You hit rock bottom. Haria you don't know where to go, bere ujui hata mbele na nyuma. Na gutire mundu uraguteithia. Nginya family ni tigina, yani inaachilia watu. Tondu mundu uyu amahiteirie, that's all the ni kuri nginya legal issues. Mundu ni utindake nyitwo ni polisi. Tondu ni aumire utuku. Ni maroire kirabu. Ni mahuranire agaku, ni aire thimu. Nona, mundu ni afisa nginya a lot of legal issues. Mundu uyu ninge in their social life or social aspect mundu uyu aratake othe ugukora othe no ni matumagira. Show me your friends and I will tell you what kind of a person you are. Good, and birds of a feather flock together. Mundu uyu ginya kanitha kana ona guthie for Muslims talia ona ndoi Bible yiku. You see such things. Na nikikiratuma gukoro na idimu no kwa access dawa. Why is it so easy? Availability. Availability. They have become so available.
that is alcohol 18 years and above ona to uguo ginya miciini ni gukora ginya aciarima manyua njohi muciari ekuma kuria kuma auke na njohi ameigirire metha-ini mwana ni akumenya kurigwo aiso na mawaitaga soda ya wazee. Oh, curiosity killed the cat. Oh, kuria twambire curiosity mwana ni kwenda gusama aigwe ni kigi kigiratuma tugenda dia kuda akaiga akoma akaria dio yate ya fani maundu tamasio. You see, availability. Then on affordability. Dawa ici ni affordable. Ogoro mundu ni egutanuka mira ya 50 na rio. Hena sanga ya 20 na mundu ni ekurio. Such things, you see, affordability. Then the environment, haria turi. Ni gukora we live in environments haria sanga irarugirwo. Haria mira no hena base ya mira. Hiyo ndio. Hakuna sahi bende hakuna base ya mira. Hakuna base da makina ngo die gwito gicari. Gicari gwito tene. Ugiona kirio kiria mira andu mama kamuno. But around 5 years ago, riu ginya ya ndio ngo gire ginya duka cia muguka. Ikore duka ginya okanya na ndutukoro tunyamu tunini. Kana panika wakigera ka box. Kanini tu hau muguka hau thini. Ni gagekirwo hau andu magekirwo music ya gukwita. But once in a while, riu kuria turiaga mira tukaria ringi mgorio kuria rita rimwe kana maita meri. But nduna ndugiaga kuria rathi ni undu wa mira ndugiaga kuroka wira ni undu wa mira waria tu na waro awira rushina we sawa na umefanya shughuli zako vile inafaa. What is wrong with that? One thing leads to another. Addiction ni stages. Otoria ndogire hindi weke ni kuri stages. Na mundu uyu ratumira once in a while ni regular user. They are still functioning. But you still risk ukinya into addiction. No, get gatumira once in a while, gatumira all weekend, gatumira once in a month, kidogo todo uria iragutuma wiigwe. You start slowly increasing the times you are using. Todo ni uraigwa wega, ni uraigwa euphoria, you feel good, kidogo you will escalate ukinya kwe addiction. Na mundu akinya addiction tondu gwenda gaikira karito ria keri twarĩrĩria ũhoro wa addiction na ũrĩa mũhotaga ku reverse gũkora rehabilitation tugire retwo betamine options rehab, alcohol and drug rehab na bayari mo ndramena hau jampai ni gutuhe na bayari mo kahinda gatari so tugithie break in ni gutuhe tugithiha nigetha kungikorwo na muciari kana mundu uwe mundu wao ena addiction iyo ni arasafa kana arorete hau mahota kumuthara na ihenya na nigetha ndagaikorwo agikinya hau tajira tiri tugire ni hena mirana twari horo wa mirana twari horo wa njohi twari horo wa codeine na ni twari horo wa enwe ugitire ecstasy inge ukona na pili no uhoro wayo painkillers aya makoragwo even addicted to painkillers. What for? Without pain no ranyo painkillers yake the same thing wekera dawa na mayo ukamelia what for? Painkillers isire ni corona kindu component itawo opium. Okay. Opium is the pain. But when it's used in the wrong way, morphine. Morphine is a painkiller. Morphine. Iyo ni wadu maige ona wathi surgery ni uthesa wadu wake igwe duo. No mundu yuri agimenyera dawa iyo system iniri. Tondu ni addictive part ri ni egutuma mundu ari kana. Ungimetumira uria utagirire. Tondu most of us ni twenda tondu ni urenda riwo ucio uthire haraka. Taringi wandikirwo dawa 2 times 3 kana 1 times 3 ukamenywa nginya makiria ni ukora mundu nginya aranywa maita matatu 3 times nona agametumira riu mwiri uria ra react na drug ino ri agatwika addicted tondu ni anapata hiyo reward. Addiction ugia reward ya kuigua wega despite consequences iria uraface kana mao ile madhara na unapata kutokana na hii drug. Okay. Tajira atiriri igitake mundu how long gukora ati ni atuika addict wa dawa ta icio tondu maybe for example urahura piritoni ndogo mundu ngiuga
ni ogirete mieri 5 kwa ndirona ta bado the stage ya addiction igiko take maybe how long mwili kugate no amenya a new substance it depends. One thing, it depends on the causes of addiction. Okay, itomi kila atuma ubuthire he mundu ungikoro you can be addicted through genetics, genes. No, it pass through your genes. No, environment haria wikaraga. Okay, na pia the mode of use. Mundu tumagira dawa cia kurebia cia gwithecari would get more addicted faster than tuge mundu uranywa piritoni. Tondu piritoni no menya wanywa no nginya thienda absorb niguo feel effect. Ino ni direct injection. Kana mundu uragucia or smoking or snorting. Tondu icio cithia direct snorting ina kuja gukira rohe wara no ria andu matumagira baki no direct injection direct injection, it goes directly to the brain. Idia na brain ini ndio kama kwa na huko kanuni asa bakusia baki. You know there is a connection between your brain na your senses, your ears, eyes, nose, mouth na feeling. They are connected. Good. No ever kama no hekyo like mwende oraje. Mudo agushia nyamu yo ogore. Asnif, uta usnif ngo. Asnif. It's not go. Agushio go todo ne baki. Ya dina go so ka kuma kana udia late. Rest deposit si ya to. Wagusia re it the body re nere ke odo nere digestive system ya kuruta excretion. Kumayo na go ya absorb ya rekia wira re, it is just excreted maybe through sweating kana gothuma kana kioro kinene. Ginya makoroma maigira na ugu Igikoragwo powder form. On powder. Powder form. Wagusia no ta mundu gusagia githigara steam yake inakuwa haraka ukira mundu uranywa njohi. Thigara ile steam kweli? Danagusia. Wanagusia ugeigwa pia. Gotire. Weshua? Don't ginya he steam. Mundu aigua. Ukaigua ni you are excited. Okay? Kana ni wena hinya wena energy wagusia thigara. Na steam ya thigara ithira haraka. Tondu unajua inaingia ikaingira mahori huo haraka ikauma. Waigua breathe out. Okay? Na nikiona mundu wa thigara ri ni kugucia tu thigara tuingi to maintain iyo steam. Unaona? Yes. Haya kajirate ndona tukoba kuhomokoro hanini. No twana ho kale. Utolikania ule mwetaga rehabilitation center ya New Oga ya 2018 na so far mo hudumire abataiga na magashoka sawa. Tuhudumire ando ige over 200 and we have a 70% of success. 70% success rate. Yes. Tashi muna ado aigana. Momenta students na momenta. They are clients. Oh, the clients. So it is inpatient. Inpatient. Ni makomaga po. The client. Ni client. Tumetaka client. Mwenda taiga na daishi. Nyege na around 35 to 40. Na momenta ko. All over. Ko woni mwaga kumanyire kirenyaga. Ona Marsabit Moyale. Utile restriction. Tulikania letwa haria mukoragwo na utwe namba ya thimu. Retwani Better Me Options Rehabilitation Center na ikoragwo Birika Town on the road of Kiseria, Isinya Highway. Na namba ino 0787 691 972. 87 691 972. 0787691972. Yes. Dona producer itoraje natuliaga na behanini. Tajirate riri. Lumu ni akorone addict. Wa for example to jena thigara. Thigara mono hata ku reverse. Tikara ne kuyendera. Modo no ahote ku reverse. Toli na ndana gushia thigara. Negira ta kugushia mieri 5 dige mweri umwe.
gucie mieri dige mieri tatu na niende option ni kuga kuanzia leo staki especially ndio mundu enaho mundu naho ndio atagotiga kugucia thigara ta njira atiriri thigara ni mutaga ku reverse na muhuthagira ki ku reverse mostly re ni kuri gitumi kiria gituma wambie gutumira ndawa cia kuria ni curiosity toni ngeja ko curiosity ta gucire de ndari ke form 4 mwana ke ta ko maina wa ta volleyball ru ndai gwa kanto ko ka kinuga wega muno kahaya ngona tale mu gako gasokera thutha wa thiku igiri kaigwa ndoka hai hanini but when you become used to smoking cigarette nobody will have highness here ne weigua highness hiyo no really tolerance yaku ni increase tolerance okay do weigua highness wa gucia thigara leo high tolerance yaku ime build up igakorwo ni ukunywa ni ukugucia bagiti nyima na thiku imwe niguo weigwe highness area wa too much no there are people who even smoke even 2 packets a day. There are people who are called chain smokers. No treatment ni gwikagwo twamenya ni drug iri kuratumira after weka screening ri ni wabagio treatment ni gwikwo detox na thigara wekwo detox ri ni uguteithio nginya withdrawal symptoms tondu mundu ugucagia thigara ni maria ni mutwe muno no kuigwa mundu nginya ni egukinya nginya ambie kunuha ni ndo thigara tondu ni amenyerete no riu ekuheo ni kuri treatment ni kuri different treatments cia go treat thigara medical ni kuri gum kawa ni correct gum ni teithagia mundu ku reduce hiyo taki eta kwa arosto yes kuna ingine inaitwa ni correct kuna patch ga patch gekiragwo ugekira mwiri-ini na ni reduce-aga hiyo hamu kadari yako tawira tena tu ina reduce hamu patch ilaga lori urahudira technical jabo ile tu lema ni tu nega tu gawe kilo mwini niko okala iko kwanta moga durate mo nikanya mu nitakastika gastika no gastika kaka kena dawa ya uteithia na withdrawal na hiyo urge ya kutaka kuvuta nini sigara ukekira haha mwena ile gago teithia otoria ni correct gum ino de chewing gum ugatanuka na kumbe asigana au direke diga kwira tondu no encourage mundu guthieke ugura dena do aikimono igera magore ka but you have to have a prescription any drug that is concerned with mental health no prescription the mental ne dawa ya mbulenia this yako they help with mambo na mental health ndo amwiro ni tondu kile meri guoya especially arume uthie thibitari athi kwirwo kaundu toy kegi mwiro wako rura atakugando andu mari arathire ndo akugucia thigara aheo dawa cia ngoma dawa cia ngoma arenda gukuparumithia dawa cia ngoma to clarify because you don't to understand how what kido moto ado mag notice no mwenyewe tunamenya ule wako ile prescription okay no ti atene ya utangathira umundu na addiction yene uthira na ihenya with time every year you know do abili addiction or you call addicted okay you too time so on yes the same way you will take time reduce evident no tige but also with addiction niko kora ona willpower weendele gucenjia weendele gutiga gutumira and it is at first very difficult tondu aingi mokaga warego me in denial mundu ndaretekira ni aratumira tondu addiction rate mundu we addict mundu ndeonaga okay tunaambia wanyani haoni kundule wewe ndio kuona tawina thina no muciari waku ni gukwira ai na kimwa ngani uranywa muno na ngikono ni rakire gari hari kaundu kangethwo licungaga kope happy with temperature kogu ni athweri ndio ukiona atiriri
Angĩkorwo nĩ ũrarega rĩ ũragĩtinda ũgĩtwarwo gũthondekwo ũngĩ na nĩ ũrarega na nyamũ maũndũ macio mekagwo nĩ andũ agima koguo he bata wa mbere wĩtĩkire wĩna gwĩtĩkĩra no nginya wĩtĩkĩre na wende ona gũcenjia we mwenyewe ũtarĩ force no he thaa ingĩ rĩ andũ mũciari nĩ egũgũtwara rehab andũ makĩhogwo na waya na nyororo aca ndwagĩrĩirwo kuoha mũndũ na nyororo na nĩkĩ andũ makoragwo metigĩrĩte rehab ng'ania nĩ aranyitirwo nĩ andũ ao andũ meciragia rehab rĩ nĩ andũ akĩĩgu ti andũ akĩĩgu these are just people who have addictions, who have mental health disorders. Nĩ mũndũ ta niĩ nawe no ta mũndũ mũrwaru tondũ mũndũ ũyũ nĩ ekũrwara tondũ addiction is a disease ĩtarĩ mũndũ ekũrĩa na kũhũthĩra ndawa cia mental ati ndawa za mental ngũjua vijana makiuga na rĩu mũndũ hĩndĩ ĩyo kwanja rĩu ekĩrĩte iratũ cia raba cia white na mũbuto wa jeans wa white na t-shirt na kalebo anakaa poa sana no thutha wa mĩeri ĩrĩ ũkĩmuona mũndũ ũcio hana ndaka agacenjia nĩ ũndũ wa kũhũthĩra ndawa icio cia mental no wakora mũndũ ũcio nĩ ndiũ kana nĩ depression magĩaga mũndũ akĩhũthĩra ndawa icio tarĩ mũrwaru agĩe na depression na addiction nĩ mũhotaga kũ reverse the situation na oguo ndĩrakwĩra ĩthiaga depression nĩ honagwo yes ya ndawa icio yes there are so many ways to deal with depression okay you can deal it on a medical way no ona aingĩ nĩ maragĩrio kwarĩrio mũno counseling gũtarwo na ona ĩngĩkorwo tu au time maybe ĩkinyĩte major depressive disorder nĩ gũtũmagĩrwo antidepressants no mũndũ ũyũ atũmĩra ndawa bado no aratarwo nĩ counselor nĩguo ahote kuma in that situation tondũ mũndũ depressed rĩ nĩ mũndũ wĩna persistent sadness na akaga interest in activities iria onaga ciarĩ interesting tuge we wendete gũthaka mũbira tuge nĩ wendete ndiũĩ no kuga tu tondũ wario mũndũ nĩ endete gũthaka mũbira no rĩu hena kĩũru gĩoka gĩgatũma agakorwo depressed tuge he lost his father for example kana your mother during your loss andũ nĩ magĩaga hard time go process na ku accept atĩ mũndũ ũyũ rĩu nĩ akuire ndarĩ na ithuĩ any longer no rĩu angĩtarwo to a place accept that mũndũ ũyũ nĩ akuire ndarĩ na ithuĩ physically no in our hearts and in our minds in memories arĩ oho na ithuĩ atarwo na tuge aheo ndawa cia antidepressant no andĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ psychiatrist mwenye amesha muassess akona nĩ egũbatara ndawa you can easily overcome depression na mũndũ ũyũ acoke nginya gũikara athakage mũbira ũcio Don't get an example of you. Not you specifically. So, tatajira tiri. Adegimetiga kena rehab. I would like you to demystify. Kana uheane information ile, the right information to tutaka wira thini wa rehab. Adegimoga tiri. Mudu wari ku uthiaga kuno wata kuthio habe no go mundo na nero mundo desa kona ndawa cia ngomo tondu gutuika no dradi horo wa layman argument cowboy argument kole mtaani tondu uko ikarita handu guo ringi puru murabata wakeigwa no ugagikira tondu kwenda argument no ndo cimatirika ho ukwira akoiga hi ugitwaro mathare ukuroga kulikina ki uthia kwa boga the suicide cia ohoreria ngoma okirigo tatwira tiri mundu wa rehab Kimani no woni ale rehab the first steps uria guthiana na mbere mundu wa rehab ri ona ũngĩingĩra wabici citũ wakinya kũu okorwo kana client kana tuge woka kũrĩria thaingĩ andũ mendaga kwamba gũka akoria program yana atĩa nĩkĩ mwĩka gũkũ rehab mundu arego rehab is a center for changing sawa usaidia ke mitugo muno okay and when rehab you get everything all it is vital actually like you ona madhare no uthi no trito malaria ti ate ne kwa kiria ne kwa asa
So in a rehab, you go access facilities or services cia ugatesto nituenda kumenya utumagira drug iriku yugo testo ugurutu bakame ni mukomenya ugurutu bakame kana mathugumo ne ko indicate kire ugagira todo woka ujire ni ugagira njogi ne kumenya ni kiwe kire njogi hiyo ngimenya by word of mouth kwa no nginya guthime menye wina ki niki ge system ini yaku ndaguthima ri wone ndagitari ona ndagitari ri akwandikire dawa cia guteithia na withdrawals na detox wambie detox immediately tondu wakinya kugutire gutumira drugs akone nyua gathigara ndi kwa mundu ndire sasa ndoko mundu ndati kwa mundu mona rocio that is why kwena dawa cia guteithia withdrawals kana uragwa hamu ama yotaki na nikiona tureka detox ugutheria wabia walekia detox ni wingiraga group discussion, group therapy. We have dealt with the physical. Now we deal with the mental. Hakiri tugaku educate tondu riu tuge gurie riu tawe wi haha ri effect ya mirani ki mundu ndahota kulima mugunda ucio ndo wa mbere mundu ndo nagatoro ewe kile kahaibu gakoragwo hokega icio no cio njũĩ no icio nĩ mĩra nĩ reduce nginya appetite ya kũrĩa na ndoi mundu ndaigua kũrĩa by the way mundu arĩaga mbere ũrĩa mbere kana zikishuka nĩ utakula ona mundu ndaririkanaga ona hangĩthĩnjwo ngũkũ na rĩguo nyendete ngũkũ kanua ona mundu ũcio ndangĩtema nĩgetha ambe arĩe ararĩtua nĩkĩ arakĩigua cama ũrĩa wĩ hau mĩra-inĩ mĩra nĩ ĩkũ affect ona ũrĩa ũreciria nĩ gũrehe ũguo rauga kwaga gũkoma nĩ insomnia okay no irehe ona mawazo mbaya negative thinking guya kuhauka mundu ambaye hata kumugutia waroge iguru na anxiety wasiwasi mundu ndangĩhota gũkindĩria handũ hamwe you see such things ukamu educate client ukaenda ukamumenyithia that nĩ kũrĩ causes cia addiction ukamumenyithia nĩ kũrĩ effects ya addiction na zina affect your entire life aspects in a holistic manner nĩ ku affect the family nĩ ku affect ũrĩa ũraruta wĩra nĩ ku affect ona ũrĩa mũraikarania na andũ akamenya ũguo na rĩu ningĩ rĩ to ũguo ukamu-equip na life skills mĩra no ĩtũme mũndũ afiatũke Are you serious? Yes. Koguo ratonaga makiria mira bacoko kona mundu ucio ni ta ni afiatukire kona koguo to nginya korwo tinatukanagia no ukira makifiatuka ti mundu othe ona no oguga ona no unyo muthi ukorwo addicted mundu ungi anyu auge nie njohi ndingĩkunda rĩngĩ ndigara ona ndikwenda you see such things so ona mathe group therapy nori anaendelea yani kupata hiyo information akiendelea tu na hiyo group therapy akaingira into individual therapy ni kuri maundu matekũhota kudiscuss mbere ya andũ kĩngurubu their personal matters koguo akasainwo a counselor asainwo counselor makambia kuingia anaingia in depth with the issues about kiria gĩatũmire akĩingira into drugs magateithia nginya family ni gukorwo na a lot of family crisis wakora mundu nginya matiaranĩire na mamu wao ndiũĩ miaka brothers yake ona ndoi matiũĩ brother mire ona no mwana kĩo ngĩtwarĩtwo igoti-inĩ nĩ baba wao atĩ kuma athomithirio na agĩtwarwo nginya university na agĩteithio na akĩona wĩra mwega na atĩ kambuni ĩyo arĩhagwo mbeca nyingĩ ena mĩaka hakuhĩ 20 ndarĩ acoka kwao mũciĩ ona baba wao ndoi ũrĩa tũirĩ kana ndarĩ amuona it's unacceptable tajira atĩrĩrĩ nĩtuonete njũragano nyingĩ mũno wakora mũirĩtu mũnini nĩoragwo nĩcikoretwo kana mwanake mũnini mwanake nĩ hinya mũno anake airĩtu mati ona anake nĩmaroragana nĩmaroraga ona kũragana because of inasemekana ni wababa wanafanya tondũ airĩtu marenda wababa mũno nĩũĩ gũtirĩ tagĩthaka boyo na njĩra atĩrĩrĩ wahota gũkora mwanake nĩendete mũirĩtu mũno
na ngikoro ni yathi to an extent ya kuragana, that's one in a million. Okora ukimbadia into depression, akimaka into drugs. Na from where I'm seated, I can attest to that. It can happen. Mundu ya gotiga udushi no agotura muno no ako affect mutu wa muno. We have seen people being affected. Dikola kwa ni muno hau. Okora mudushi duratanya ngati mudushi no agotiga na ya gotiga na nemo na she's not even looking back. Na regia samanya na mubaba ina pesa. Na anakige ba kecha hiyo on behalf ya na ke. Tolu ya corona na kaire tukataka alafu nika gotiga tolu wedo na ngota ukakola guarana. Kana ndoko utakugura nyama choma. Wewe no hotira kugura mutura. Ogore uwakigo mwana ke na tuka affected muno. Ada na muhata ko mataidia. We don't only deal with the addiction drugs. Although there are situations that lead to people to using drugs. Kwa modo yore there are other issues. Modo tareke na wale moko manage stress yake. Modo na wakora na financial issues or na relationship issues or wonaria. Modo na nginya ate hivyo in those aspects. Todo waka kumutaidia in those aspects. Ego koro a reason for him or her to go back to drugs. Kwa modo ona otigetwo. Sometimes I think expectations. We have too much expectations, and we are not ready to risk. We are not ready for breakups. We are risking. It's a risk you're taking. Risk. Risk. It's an opinion. You know, ona mwenda na mudori ndungimenya mundu uyu areci ate ategukwira etiguo ndungimenya mundu uyu ri enda ke ategukwira etiguo, but you have to be ready kumuthikiriria na tha ingire thuge ni athi na mbaba ucio ni ari muthikiriria ni ingihete tareke mbaba uyu ri ni aramuthikiriria ni aramwira ni ndiranga ndiu ke mwanake uyu ri thuge ndari na time. You see, but I'm not condoning it. I'm not condoning it. No, it's just an idea. Nitwekoraga maingi ona anake aya tarige daraguthikiria. Tarige maybe mutire compatible kana mutire na interest. Todo in choosing a partner, hena ido iria ku attract to this partner. No na. Izo dia kuoneka kama go for character. Maita maigido tiroraga mbeca. Inye ni nyimuraga mbeca. Tarona ni nyamo no ume ha fara stage. Utari na ngari rogamie mwire tu etekera gukwariria. No utirogamia Prado V8. Wana ni hapo ya kwariria mwenye ndio niki gutuma go. I blame it on the society. Niyo todo society niyo created kiu. Todo tene gutiari maundu ta mau mwire tu muthaka na ngira thome wangea nasi die mwake na thoni ta kana ona de maundu ta mau society niyo irakondone behaviors na for me only adombe kumioira ni ndirona like we have the society has concentrated so much on the girl child the boy child. Yes, now you're talking. Because the boy child is suffering a lot. Mwanake daiweka kwa kwire ena thina. Kuire na guo. Ona ni gwa kwa maita maigiri. Ona ngithio guo hitukire thoko. Diona kama futo kama mwanake no kaire guo kama mwiri tuni ndikona kama. Guo kama yet na they are very cheap. Siana na no nginyo tute boutique na they are expensive. But that is on the society. I got that way that we have forgotten the boy child. To me concentrate sana on the girl child, uplifting the girl child. Na ndo makoro na addiction, aya mukoro mugiteidia thini wa rehab center better me rehabilitation center. Percentage never kaida kale kole to hokuma 2018 up to now to today. Now mwaka wa 2021 wagithira ari. Watoto rushi ni 2024. Christmas na utuko mkake jitirathi gukuno sawa. Yakigia mabaa Christmas. No rushi tu. So tell me, ni percentage ile ko okiga ne okora boigero ni arume kana ne iritu? Arume. And sana the youth. Yes. Atiri tulikani hala mukorago ndo na maitho ni maiteka. Utikani hala mukorago. Otoha namba ya thimo.
na mundu angenda uteithio wanyu ri kana nä må thia kå må ndå må ndå korwo ena bunjo ndaratekera gå twarwo rehab å rä a mwä kaga kana nä må nyitanagä ra na thigari the authorities per se tell us harä a må rä namba cia thimå na må ndå agä korwo nä thumbå ra nä anarega gå twarwo rehab å rä a mwä kaga so tukoragwo twetagwo Betami Options Rehabilitation Center na tukoragwo Birika town which is in Kajiado County along Kiserian Isinyaro. Ne be hasiga na fea kuma Nairobi. Haria gari na koigwa gera haria railway station nego. O tumira cia Githiria. Githiria. Ne kinya Githiria. Ni igana ria 50 kinya Githiria then how you kuri ha 70. Kinye. Ona mere. Ni gukinya magana matatu. Wajuria mundu uri resistant. Mundu resistant. Thaingĩ family nĩ remagwo kũrehe mũndũ ũcio koguo ona nĩ tũtekaga as a responsibility kũgĩra mũndũ ũcio na agĩragwo nĩ gũkorwo na nurse psychiatric nurse na akagĩrwo na security angĩtuĩka kĩgio mũno rĩ no tũhũthĩre kĩ borithi no tũtienda agĩgakinya hau tondũ no ecirie rĩu nĩ aranyitwo kĩa hinya but we usually use our nurse and security kũmũgĩra tikonyitokia rĩu mwamenya ũngĩona borithi nĩ moka kwanyu rĩ kũnyitokia korwo wĩ wĩra-inĩ korwo kwandĩka rũgano ũguo atĩrĩa nyitokia hinya tikũnyitokia hau nĩ kĩrĩa nĩ araboco kana nĩ marahũthĩra hinya kũmũtwara rehab no no mwanake ũcio nĩ aranyitirwo kĩa hinya andũ mahota na njĩra ĩngĩ koguo nĩ tuge nĩ kũrazimishwo analazimishwa kupelekwa rehab koguo angĩkorwo nĩ mũndũ ena bunjo na ndũkora andũ makoragwo nginya mena silaha nĩ aroya kwanga na kĩna koguo security forces no mũnyitanĩre nao ndacokia ngatho mũno tũhe namba ya thimũ namba no ĩno o ũrĩa mũmiugĩte 0787 691 972 0787691972 kezia ndacokia ngatho mũno na ũrĩa thigũkũ yaku na njĩra ĩkĩgwete na ũkĩmenyerere hĩndĩ ya mambũra-inĩ ma thigũkũ andũ aingĩ tũtiendaga gũcererwo twendaga kũinũka tene mũndũ akĩonaga tondũ nĩgũgũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno barabara-inĩ citũ na ira ndĩrajirie kuona nake marathirikana ngari marakĩoya cia ciari magathiĩ rĩngĩ ũkĩaria na thimũ makarũgama ta ũrĩa mareka na nduthi no thimũ yaku ĩkaguthwo kana wĩna laptop bag kana tũbagi tũtũ tũkuaga na thutha ũgatunywo na makora na koguo andũ makoretwo makĩũrio memenyerere mũno na andũ makorwo magĩtake precautionary measures ũtige gwĩtwara handũ ũgũkorwo wĩ vulnerable kana handũ ũngĩhota kwatako na ihenya mũno na wagĩcoka kũrĩa rĩ thigũkũ angĩkorwo gĩkũ no ũgĩtwĩtĩre gũtirĩ andũ matwĩtĩire so far na tũting'athagia rĩu no gũthiĩ na kũgĩcagia andũ Nairobi tũtirendwo andũ rĩu thikũ ici mainũkaga moko matheri magacoka na njogo na ngunia mainũkaga makuĩte kĩndũ kĩnini magacoka makuĩte indo nyingĩ koguo ona gĩcagia andũ Nairobi tũtirendwo mũno koguo tũrenda gũikara gũkũ arabu ningĩ nayo covid radio nĩ igũrũ mũno tarĩu gũthikagĩrĩria BBC ũtukũ wa ũmũthĩ almost 3 to 4 hours na ngaigua mabũrũri maingĩ France England makinyĩtie 5000% positivity rate koguo nĩ ũndũ very serious. Italy mabũrũri mangĩ nĩ manjĩtie gũcokia kĩrĩa lockdown ona Kenya ndũngĩthiĩ Dubai na ici koguo umĩte Kenya na mabũrũri mangĩ matano ma Africa so it's a serious thing na gũtukana kũratuĩka Omicron ĩyo ndĩkĩrĩ the variant ĩyo ndĩkĩrĩ that serious ti njũru mũno ta hau kabere na andũ aingĩ nĩ marahona matathiĩte thibitarĩ koguo anga gwĩciria nĩ homa wona ũtathiĩte thibitarĩ kana ũthiĩ nayo gĩcagi ũtwarĩre cũcũ wanyu mũndũ wĩna chronic disease koguo nĩ wega andũ memenyerere na magĩikare gũkũ Nairobi tweterere nginya rĩrĩa gũkũhona tondũ gũtirĩ emergency ĩkoragwo ho gũthiĩ thigũkũ nĩ njĩtagwo Francis Kimani nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nani na ũmũthĩ nyuma na Kezia Kariuki akoragwo psychologist kuma kũrĩa Betami Rehabilitation Center kũrĩa mwena wa Birika na namba yake ya thimũ nĩ 0787691972 nĩyo andĩkĩte haha
fulani yake na ikodo na kio na discussion hii tunake kumoha ya dhaito no thie no Facebook orore Gikuyu TV Gikuyu television na wathi Gikuyu television wa click hale ha videos definitely ni ukona thore na ni ukumona hau ko ni kuthikiriria uria wothe akiuga na uria ukihota guteithia mundu agikorwo ni aragia na addiction tunane muthenya wa rucio kwa heri for now. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ndoki wish mwirore ni wisha thigũkũ njega andũ ma drive safely ona magithie kuria ushago and people to be safe na andũ ma maintain COVID-19 precautions. Nima. Thank you muno thina mbere kwa Gikuyu TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Gikuyu TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master in-suite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master in-suite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Kimani, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Sherekea Mega Christmas na Lotto. Mwezi huu kuna gari 3 za kushindaniwa. Guaranteed weekly mega cash prize.